Ciiko cia uhaguku wa ugitiri thukuru-ini cia ngathi cia iguru ikoretwo ikiongerereka na njira nene na thengia ya arutwo kuhahamwo na gutunywo indo ta thimu, besha kana mitambo ya kompyuta. Ica ikuhi gukoretwo na riboti cia njuragano na arutwo kugurario. Niguo gutigirira ugitiri wa arutwo, arutani hamwe na aruti wira angi thukuru-ini ici ni wagacirithio. Thirikari kuhitukira ruhonge ruria ruramataga kambuni cia andu kiumbe iria ciheanaga motungata ma urangeri mathukuru-ini ni yambiriirie guthurima maabithaa a ugitiri aria mandikitwo ni kambuni ici oro undu umwe na aria mandikitwo ni mathukuru. Times you have a security officer who has been suspended, who has been sacked from Taita Taveta University, and somebody from Laikipia University employs that person. So security vetting is of utmost importance. Hindi ya gikaro na arugamiriri a kambuni ici, murugamiriri munene wa ruhonge ruru Fazul Mohammed augite ihinda-ini ria mweri umwe ukite maabithaa a thirikari ni mekwambiriria gucera thukuru-ini ciothe cia mathomo ma ngathi cia iguru na hamwe na maundu maria megukorwo magithurima ni kana maabithaa aya mari na githomo kiria kirabatarania kuruta wira uyu. We'll have to undergo a curriculum specifically designed by the national security infrastructure of this republic, on an annual basis. Kambuni ciothe iria ciraheana motungata ma ugitiri thukuru-ini ici ni ciuritio kuhaririria ithabu namba ya maabithaa ao othe ari hamwe na aria mangikorwo matigithitio wira. To have a database of who is employed, who is deployed where. At any given time, if you want to know who are the officers who are employed at Mo University, the manager of Mo University Security, yes, we should be able to tell it from our database. Ona kuhanura uguo, Fazul augite ugitiri wa arutwo mathukuru-ini ti wigiririki wa kambuni ici tu, arugamiriri a mathukuru makiurio gutigirira kuri na kamera cia CCTV, matawa na rugiri kana thingo cia kuirigira mathukuru. Institutions of higher learning must install access control systems. A crime happens, DCI officers are on the ground. The university has no CCTV. You have no idea who went out, who came in. Kwagarara mawatho maria magathikitwo ni ruhonge ruru ni undu ungiguciriria faini ona kana kioho. Who hires or otherwise engages the services of any unlicensed private security officer, whether in-house or otherwise engaged, commits an offense and shall be liable to such a fine and imprisonment in case of a natural person, or 2 million shillings in case of a corporate, or both. Mogaruruku maya mokite riri thirikari ikoretwo ikihinyiriria kambuni ici kuongerera mishara ya maabithaa ao kinyagia ciringi 30,000 indi undu uria ciama itiganite ireganite naguo na kuhanda cira igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandirwa. So members, I also want again